Nĩ hakuhĩ ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa mũmemerekia wa nenda-inĩ Ndiangui Kinyagia orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na rũhonge rwa DCI rugĩte rũtirĩ na ũhoro wa kũrĩa Ndiangui angĩkorwo arĩ, na rĩu igoti rĩnene kũgerera mũcirithania mũnene CHACHA MWITA nĩ rĩathĩte mũnene wa DCI MOHAMMED AMIN kinya igoti-inĩ mũthenya wa kana gũtarĩria kũrĩa Ndiangui arĩ. I direct the Director of Criminal Investigations do attend court on person on 3rd of July, that's Thursday, at 11 a.m. and explain the whereabouts of the second petitioner or produce him in court. We are aware that the DCI abducted Kinyagia, and we want the DCI to release him unconditionally or present him before a competent court of law. Igoti riugĩte atĩ maabithaa DCI nĩo marĩ andũ a mũthia kuonekana mũciĩ kwa Ndiangui mbere yacokete kũra, na ũguo mũnene wa borithi Douglas Kanja ndarabatarania gwĩkinyia igoti-inĩ. And since the DCI officers were the last people to be in that residence, conducted a search, and this person disappeared, and as contradictory as the inventories are, we need an explanation. The DCI has decided that there's nothing about prosecution, and they've started persecution. They are persecuting Kenyans, they are abducting Kenyans, they are killing Kenyans. Rũhonge rwa DCI kũgerera maratathi marĩa maneanĩtwo igoti-inĩ nĩ Samuel Tegi rwĩrĩte igoti atĩ ti maabithaa DCI manyitĩte Ndiangui. We want this matter to be the last matter of abduction in this country. We want people to learn lessons. This is a nation that we must build together. We will not let Kenya fall as we watch. Maratathi marĩa DCI neanire igoti-inĩ nĩ monanĩtie atĩ tarĩki 20 mweri mũthiru Ndiangui nĩ acabithirie nenda-inĩ ndũmĩrĩri cia gũcogera mũingĩ akĩmera matharĩkĩre thingira wa iregi, ũndũ ũrĩa ũrĩ ũgwati wa ũgitĩri wa bũrũri. Yes. You know, the amount of time. Nothing more. It is also not disputed that there are several Subarus and men carrying guns who are that residents. And in this country we know which entity moves around in Subarus, which entity moves around in civilians and abducts civilians and keeps them incommunicado. Mawakiri Martha Karũa na Babu Owino nĩ mang'etheire DCI makiuga atĩ rũhonge rũrũ rũragarara matua ma igoti thĩinĩ wa cira ũyũ thutha wa Ndiangui kwaga kũrehwo igoti-inĩ ta ũrĩa marathĩtwo. The DCI and the IG acted in contempt of the court, and it is just in order that they should be jailed for that matter, or rather fined. When the police stop operating in accordance with the law, they are no longer police officers. They are now criminals occupying public office. Hadine Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.